Bũrũri wa Kenya uthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mbura. Na ũrĩa tũkoragwo tukiuga atĩ no mũtu tũngĩrĩa nĩgetha tũkorwo tukĩhũnia. Mũtaaramu wakwa mũthenya wa ũmũthĩ aranjĩra ona waru. Waru ĩrĩa tũrĩaga ta chips, tũkarĩa ta crisps, tũkarĩa ta mũkimo, no ikorwo igĩtũhe hinya o ta ũrĩa mbembe ikoragwo igĩtũhe. Mũthenya wa ũmũthĩ gwenda tũrĩme waru nginyanĩru na waru ĩrĩa njagĩrĩru. Tabarĩra nĩ Kayu ka Murimi, niĩ njĩtagwo Mũciri FM Murimi Digital. Na ngwenda tũrore waru ĩrĩa, ũguo ndakwĩra atĩ chips nĩ waru, kũrĩ angĩ meciragia chips ti waru. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramenyirio atĩ waru ĩrĩa no tũmĩrĩme wega na tũkorwo tũkĩongerera ona gĩkĩro, atĩ no tũhote kwĩthondekera crisps iria ikorwo igĩtũrehera mbeca nyingĩ ona gũkĩra kwendia waru ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ma brokers. Na mũtaaramu wakwa aumĩte o itũra rĩa, watandirikania umĩte kũ bwana? Bwana Mwangi aimĩte haha Limuru. Bwana Limuru. Bwana Mwangi wa Limuru. Limuru niĩ ndionete mũkĩrĩma waru. Waru nĩ tũrĩmaga Limuru, ona gũtuĩka mĩgũnda itũ nĩ yagĩthire ĩkĩnyiha. Rĩu tũrenda gũtũmĩra kamũgũnda kau kanini tũrĩme wega ũrute waru nyingĩ kuma kamũgũnda kau kanini. Koguo na ona tũtambĩtie nĩ ngwenda ũgeithie mũikari wa Limuru kũrĩa umĩte, ũmũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ, ũmwĩre ũkwenda twarĩrĩrie kamera yaku nĩ namba 1. Okay, mũrĩmi wa Limuru no mũno imwĩte haha eka 5 hau ũguo Kerwa, enda kũgeithia mũno makĩria, na ndĩrakwĩra ũtege matũ na ta bawa tũrĩme waru, na tũrĩme waru cina umithio, na tukorwo tugithondeka tĩri witũ tũgĩthũkia tĩri witũ. Nĩ ithe tũkorwo tukĩrĩma waru ũrĩa kwagĩrĩire hihi Bwana Mwangire. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi twagĩrĩire nĩ gũkorwo tukĩrora hihi kũringana rĩera, tukĩrora mũgũnda, na nĩ maũndũ marĩkũ hihi twagĩrĩire nĩ kũrora? Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tugaga mũno ũgĩka ũkĩrĩma waru nĩ ũmenye kũrĩa ũrahanda waru yaku, na ũmenye tĩri nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria kũrĩ kĩtwa. No ũkorwo wĩna mbegũ njega ya waru, no tĩri waku ũkorwo ti mwega, ũkorwo gũtirĩ kĩndũ ũgũthiĩ wĩke atĩa, ũkorwo ũkĩgetha. Ũndũ wa kerĩ, no mũhaka ũkorwo ũgĩthura mbegũ njega, kũringa mbegũ thuranĩre, mbegũ ĩtarĩ na mĩrimũ, mbegũ ĩgũthiĩ ĩkũhe maciaro kũringana na itũra rĩaku kana rĩera rĩaku. Gatatũ, no mwaka ũkorwo ũkĩmenya ũkĩgitĩra waru kuma na mĩrimũ na tũtataga tũtambi. Na wa kana-rĩ, tuge ũkorwo ũkĩmĩthikĩrĩra wega na ũkĩmĩrĩmĩra wega. Nĩ maũndũ tũgũkorwo tukĩrora haha na kinyi. No nyende twambe tũririkanie mwĩroreri witũ hwainĩ wa ũmũthĩ bata wa waru hihi gũkorwo tukĩhũnia ta andũ kĩũmbe na ta bũrũri. Waru thikũ ici tene mbere na kũ mĩaka ya thutha tũratũire tũĩ atĩ mbembe nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria. No thikũ ici waru ĩtuĩkĩte nĩyo ya kerĩ kuma harĩ mbembe. Gũtarĩ waru mũciĩ gwaku na wĩna ciana, ona ũkorwo wĩna mbembe nyingĩ atĩa, bado nĩ ũgũthũka wĩna thĩna, tondũ waru nĩ ithiaga ĩgatũmĩka na ciana mũno, nĩyo ithiaga ĩgatũmĩka rĩngĩ na kamũkimo, gũkaranga irio, gũkorwo rĩngĩ ĩkĩruga chips, na waru nĩ ĩrĩ mĩhũthĩre mĩingĩ mũno. Wa kerĩ, waru nĩ mũmera ũngĩthiĩ ũkũhe mbeca ũngĩrĩ mwega, koguo nĩ ũgũthiĩ ũrĩme ũrĩe na ici ingĩ wĩke atĩ, koguo nĩ ũkũhũna na ũkorwo ũkĩhũna na kĩũria kĩrĩa yumĩria haha, hihi niĩ ndarĩa waru nĩ ngũhũna ũrĩa mũndũ, tondũ he mũndũ ũĩ niĩ ndĩte gakima atĩ oĩ meciria make nĩ gakima kamũhũnagia. Hihi no tũhote kũgarũrĩra meciria maitũ maume he gakima tũthiĩ he waru? Ndigũkũhitha, tene-rĩ twarĩaga mũkimo nĩguo wakoragwo wakĩrwo tũgĩta waru, na nĩ twathiaga tũgeka tũkahota. Rĩu niĩ ona ngĩũka haha-rĩ, ngũrugĩirwo kamũkimo kega nĩ nyina wa andũ, koguo-rĩ na nĩkĩo ũrona umĩte kuma we ona ndũrĩ ona no tũmaĩ ũrenda gũkorwo ũgĩkũra. Na nĩ twanjie kũrĩma ũrĩmi witũ harĩa, mbegũ njega wauga tũkũmĩthura, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩrora nĩgetha tuge mbegũ ĩrĩa, na hihi nĩ kũrĩ mĩthemba mĩtiganu ya mbegũ, nĩ mbegũ ĩrĩkũ ũngĩhota kũnjĩra atĩ niĩ ndĩ mũrĩmi wa Limuru, niĩ ndĩ mũrĩmi wa Kabaru, niĩ ndĩ mũrĩmi wa Nyandarua, ndĩ wa Kinangofu kana ndĩ wa Ndondori? Wa kĩndũ kĩrĩa tugaga kĩa mbere nĩ ũrore size ya mbegũ yaku. Mbegũ ciothe tũkoragwo tũkĩhanda, tugaga ũkĩhanda mbegũ, hande mbegũ ĩrĩa kuma size ya itumbĩ. Tũgĩthiĩ mũno thĩinĩ, mbegũ cia waru cikoragwo ciĩna size maita mana. Kũrĩ size ĩyo, kũrĩ size ya tugaga ya kuma wariĩ wa 60 centimeters, harĩ ĩngĩ ya gatagatĩ ka 45 kinya
55, 35 to 45, na 25 to 35. Tugaga mbegu yothe ya kuma 25 kinya 45 icio no uthie wike atokoro iko acigituika mbegu. No mbegu yothe ya kira 60 cm zio tugaga ni waru ya ukorwo gikate ukira tondu ni waru ndungu muno no arimi aingire moya ate makoragwo makiharata waru turia tunini turitwo mbegu na hau niho tuhitagiria tondu tariu ni ngikura ni twamenyaga ati tukwamba twendie waru iria nene tucoke tutigie waru turia tunini ate ne tuo mbegu o kuigwa murimi akiaria no nyende waririe murimi ta uyu ona tukianjia tabarira muthenya wa umuthi ngumwira atiriri tiga kwenda kuhara twaru tondu oria wahanda kawaru kari kanini kawaru kau noguo kena irio nyinyi koguo kinya mumera waku ukimera haria ri ukumera utari na kina na ndungoro na hinya wa kuigana nduko na hinya ucio wakoro ukiigana wakere ukuruta me ndwina maitho maingi na tugaga waru ni maitho koguo oria waru ina maitho maingi nogo eguthi erutire nguha na aria ekurutira nguha ri hau ni thiaga waru egacira koguo egithi erute nguha inya eguthi ko ina shoots inya na koguo noguo waru ciaku na cioko cireke cire nyingi koguo ukihanda waru yothe ya kuma 25 na thata kinya 45 ni uguthii ukorwo wina waru nyingi muno makiria uguo uria waru ina maitho maingi no gwe kuruta mikuha maingi nigetha ikorwo na matingioneka ungikorwo kabego ni kanini ucio ni undu wa bata ni turore mugunda witu na tukirora mugunda ta uria turacerete gwaku ni turona bica thaka biu ni turona waru ikengete gukenga hihi waru ino itwikite ya gukenga uri mugunda waku uharagiriria ate wa mbere ni twendaga gukorwo mugunda waku ukirima wega na ukarima ukabikiru ta hard pan na kuria thi wa keri mugunda waku tiri wakorwo uri muhoro nigetha uhote gukorwo ikiingira wega kuria thi wega biu na kindu kingi arimi matekaga na no thie ngoro ngimera muno meke ni kugeria guthima tiri witu tondu tiri witu ni wathire ukirora ni gukorwo tugitumira fertilizer muno makiria na ugithima tiri waku ni ukumenya niki waru yaku niki mugunda waku urabatara niki koguo ri tuthime tiri umenya niki uguthie na hau no heguthie haguteithie kumenya ugwikira fertilizer iriku na uguthie wikire fertilizer igana atia na niki tukoretwo tugitara arimi haha ati undu wa mbere ni gukorwo na mutaramu utori ukorwo na mwana haria ni ukorwo na mundu ungithie kuona nigetha mukorwo mukiariririe cia ugima wa mwiri twagirire ugima wa tiri waku ni twathimirwo tiri witu na twerwo kiria twagirire ni gukorwo tukiongerera kana kiria to nginya ati wathimirwo wirwo ongerere aca ni tuhariririe mugunda witu ni twacimba ria mbere mikaro kana marima tuthia tugatumira muno mikaro ni miega na tuga wekere mikaro kuma raini kinya raini tuga wekere futigire na nuthu waru yaku kuma waru kinya eno enge ugutori gukorwo ukihanda no wekere kuma futi imwe no kuringana utungu wa waru tuga no wekere kuma futi imwe icio ni centimeter 30 kinya 45 kuringana kina utungu wa waru nayo mikaro yaku na kuria thiri bati ukorwo iri katagati ka inji 4 kinya inji 5 na kira giratuma tukorwo tukikira inji 5 haria niki nigetha waru yo ri twenda ukona kuria thiri nigetha waru iume kuria thi kundu igukorwo ina kairia kanene kana handu hanene tukorwo igicira tondu waru yo ni ukenda ukorwo ukimithikirira na waru ino tutanathikirira kiuria kiria yumiria kuma kuri eroreri aitu kuhitukira muheani mwerekera wakwa ni ati arimi moi ati hingo ciothe no guthii witirire fertilizer hihi no nyende twaririe murimi bata wa fertilizer urimi-ini ni uriku ndakorwo no gwikira arekira no ndirakorwo ikimuteithia waru tuga hingo ciothe icio ni irio na ota uria we uthiaga ukaria irio ungithi urie wega ni uthiaga ugakora atiriri waru amene onawe ndukona tumirimu tuingi wa mbere ko oria uguthi uhe mumera waku irio na iriria ciagiriire ri hihi naguo thumu wa mahiu kana hihi thumu wa mahiu nigetha tukorwo tukieherera fertilizer ya kiria thumu ukagira hahi thumu ni mwega kihanda kana utanahanda thumu twendaga tuwekere watema mikaro yaku ri no ukewekere thumu wothe thumu muheu na thumu muheu ri ni thumu wa tuge ng'ombe wa tuge mburi thumu tukotuta na goko weru-ini wakere no thura kinya thumu wa tuge nguku no hari kindu tugaga
waru nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa irio mũno makĩria. Arĩmi aingĩ arĩa makoragwo makĩrĩma mbembe rĩ mekagĩra ikũnia rĩmwe rĩa kilo 50 harĩ ĩka ĩmwe. No waru thĩinĩ wa ũtaaramu rĩ twendaga twĩkĩre kuma makũnia 3 harĩa ũkĩhanda kinya makũnia maigana. Na harĩ indo ingĩ tũkoragwo tũgĩtukania nacio. Ta rĩu niĩ hena handũ ndathire ngĩtukania na kĩnyamũ gĩtagwo ndarani. Ndarani ĩno ũrĩa yanjĩkĩire rĩ niĩ nani mwenyewe irathire ngeka atĩa angĩamba kũmotwo nĩ yathire ĩkĩnina ũrũrũ wa tĩri tondũ tĩri wakwa warĩ na ũrũrũ ĩkĩnina cumbĩ ũcio na ĩgĩtũma mũmera wakwa ũmere na ihenya mũno. Ona nĩ thiaga ngaririkana mũtumia wakwa harĩ mũtumia wa neighbor hau okire akĩmũhandithia waru no agĩthiĩ kũmũhandithia ciake already nĩ ekĩte atĩa atigĩte ahanda. Ciakwa ciamerire hamwe na ciake no cigĩkorwo nĩ cirakate nĩ ciratengera mũno nĩ ciragũthũka mũno. Rĩu ũguo tukĩore thumu ũrĩa tũrahũthĩra o wothe kana nĩ fertilizer kana nĩ thumu no kinya tũkorwo tũmenyete hihi nĩ kĩ tĩri ũrabatara nĩgetha tũkorwo tũkĩhe waru kĩrĩa ĩrabatara ti kĩrĩa ithuĩ tũreciria atĩ ĩrabatara. Na tũkoretwo tũkĩra arĩmi haha tũhũthĩre thumu mũhĩu ta wa biogas kana thumu waku ũgakorwo ũrekanĩtie ndũgakothiĩ gwĩkĩra thumu ũrĩa twĩtugaga atĩ nĩ kũnyita ũkaita thumu gũtukana na tĩri wega mũno. Na mũheani mwerekera wakwa aranjĩra twambe tũkunde tũmaĩ tũgĩcokereria ndenda tũhande waru ũrĩa kwagĩrĩire tũmĩhande ũrĩa harĩa yagĩrĩire na tũcoke tũmĩtungate ũrĩa yagĩrĩire nĩgetha ĩtũhe umithio. Na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa mũthĩ tũrarĩrĩria cia waru ngamenyithio waru no kinya tũkorwo tũkĩmĩrora ũrĩa yagĩrĩire nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkũhe umithio ona ĩgĩthiĩ thoko harĩa ĩkorwo nĩ waru ĩna kĩrorerwa. Niĩ ngũkunda tũmaĩ hanini tũgĩcokereria nĩ tũkwaria cia kũhanda ũrĩa waru yagĩrĩire nĩgetha tũkorwo tũgĩtherema ta ũkĩnjũria kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo tondũ mũtaaramu wakwa haha aranjĩra atĩ tũgũcokia ciothe tũthereme hamwe tũgathiĩ haraya. Kameme TV ndiyo kana niwe fata wa ataaramu ndiyo kana ona niwe ataaramu no ndiyo nĩ kĩo mũthĩ ndakurũgĩra ũguo reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ wa Kameme TV ndereti ya ng'ũndũ na wĩikaro no mũthĩ twaria ũhoro wĩgiĩ ataaramu nĩkĩo ndakorwo ndĩ wa naihenya wĩkĩria kiugo kĩu. Ririkana okorwo wĩna kiugo ũrenda gũtwĩkĩra namba nĩ 21182 kana wĩingĩre thĩinĩ wa rũrenda Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter ona ningĩ kũrĩ Njũgũna wanganga no ngorwo ngĩkũnyita ũgeni na ũmũthĩ ngũcokeria rĩngĩ twaria ũhoro wĩgiĩ ataaramu makĩria thĩinĩ wa wĩikaro ĩrĩ thĩinĩ wa mĩako na thũgũrĩ ciothe ciĩgiĩ wĩikaro ũrenda gũkũmũrĩka maũndũ macio nĩgetha tũmenye bata wao nĩ ũrĩkũ ataaramu nĩa na wĩra wao nĩ ũrĩkũ na mũndũ ũrĩa ũkũndeithia gũkorwo ngĩcokia kĩũria kĩu nĩ baba witũ thĩinĩ wa studio Geithĩka. Ndagithĩka mũno niĩ ndamĩra ngetagwo Njũgũna Wanganga tũcemanagia o mathaa maya nĩ njũĩ matirĩ gũkuona wĩ mwega mũthikĩrĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge wa Kũng'ũ na ndĩ quantity surveyor. Nyanjie na hau ona itarĩ twaingĩra korwo wĩgiĩ ataaramu no nyende kũmenya quantity surveyor no kana nĩ njiguaga kaingĩ tukĩmĩta QS. One etagwo QS that's rĩu nĩ rĩtwa rĩnini rĩa kuga quantity surveyor. Na quantity surveyor ha ũndũ wa kahora nĩ kuga atĩ nĩwe mũtaaramu wa mathabu ma mĩako. Arĩ mũtaaramu wa mathabu ma mĩako ũrĩa ekaga nĩ gũkorwo atĩ mĩako maũndũ maingĩ mathiaga na mbere na nĩkĩo rĩu quantity surveyor oka nĩgetha ageka mathabu macio mothe ma mĩako na nĩgetha mũndũ enda gwaka akĩanjĩrĩria gwaka agakorwo akĩmenya atĩ mwako wake ũgũkorwo wĩna mbeca cigana cia mĩako. O ta ũrĩa ũngĩrora ona Biblia yugĩte atĩ mũndũ akĩanjĩrĩria gwaka no mũhaka atarĩ mathabu ona ĩhĩ nĩ ngũrĩkia mwako ũyũ wakwa kana ngũkinya handũ njoke nĩ mũndũ kũrĩkia tondũ arĩa maragerera njĩra-inĩ ĩyo mariuga ĩhĩ ũũ nĩ anjĩrĩra ndekire atĩa ndarĩkirie mwako wake. Rĩu nĩ wega mũno ũcio nĩ ngwenda twanjie tũkũmenye we wĩta Njoroge. Ngenda kũmenya rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wĩikaro kana mĩako ataaramu nĩ arĩkũ wĩra wao ũtariĩ atĩa na tũgũthiĩ tũkĩaragia ũguo nĩgetha mwĩrori atigwo amenya nĩma kana nĩ arabatara ataaramu kana nĩwe tũgĩthiaga gũkaĩra bundi ambatie ũguo. Thĩinĩ wa mĩako nĩ kũrĩ ataaramu aingĩ. Wa mbere mũndũ ũrĩa wanjagĩrĩria mĩako kaingĩ mũno nĩ ta we ũkĩenda gwaka nĩ ũgũthiĩ wethe architect. Architect nĩwe ũcoraga nyũmba ũkamwĩra ĩhĩ ngwenda nyũmba ya bedroom 3 kana 4 kana 5. Architect agacora nyũmba ĩyo
Aikoni nyumba ya gorofa ta 10 o uguo nake architect akatia agacora nyumba yo. Arikia gucora acoka akanengera engineer. Hari miako ni kuri engineer makoragwo mari aingĩ tondũ ni kuri na structural engineer. Structural engineer niwe ukoragwo akirora uria nyumba ikurugama ndikamomoke. Na nikio ekumenya kora mwe ukorahu igana atia wa mwako. Sorry? Ucio no korwo akirora wigiriru wa mwako nigetha reke ngoro ngiuga tondu he andu njamanite na miako ngaigwa tucuma twitagwo Y16 Y12 Y10 one ndari mwe ngaikikie cuma uguo ya ucio riu niwe ukorwo akiuga no ni Y16 yo ni Y10 ona kagoto karike ukorogwo ri engineer niwe uga kagoto gaka ri nigutigwo ni ga testwo nigetha gathimwo kurigana lab ure kuga ri gakone gakinya uria kagirire ucio niwe wetagwo structural engineer ni gucoga gwakago gakorwo na electrical engineer electrical engineer wira wake ni gutigirira waya cia thitima ri ciuko ihwana atia oko ni ukora generator ri ukora ihwana atia oko ni ukorwo kwina nyamu cia lift ri lift icio ciuko nyumba ndaihu ni gukubata lift ni gatharu andu makambata na iguru ri ukora ihwana atia ucio ni electrical engineer ni gucoga woka mundu gwitwo mechanical engineer mechanical engineer wira wake ni gutigirira oko ni ndukoni miberethi ya mai na matangi ma mai mara mekorwo thini wa nyumba iyo ni matigirwo ni marigana uria mandiko mawite kuma hau ni acoka akauga undu koni ventilation tondu ni uguthie nyumba imwe gakora cina guku thi na ni ukubata ventilation nigetha hihi kugigia na riera na maundu mothe maekatia magakora magirire aiko ni undu koni indo ta cia ona nyamba cia batana iguru ri ni gukiro twitaga toko ni nyamba cia solar nigetha ukorwo ni mai mahiu matigirwo ni maithie kuri bedroom ciothe kana bathroom ciothe cia nyumba iyo riu ucio ni wira wa mechanical engineer kungithio uguo ni guthia ukagia nginya andu metagwo interior designer interior designer niwe ukaga kauga nyumba ino ni kubatara ikirwo rangi muna wathi tairo ni cia bathroom ni kubatara kara ina ya tairo icio wathi thini wa ceiling akauga ceiling ino ni ikirwo ya muthemba muna ucio ni interior designer wikaga utawira ucio wothe ni guthia wakorwo na mundu tagwo landscape architect nigetha urauma njari ona njari riu wathi na nja wa nyumba ri wakora he kamuti akwenda kuhanda nyeku ni hando kanyeki akauga haha ri ni hathi ekete ati hena level ciganona nigetha nyumba yo mundu aingira ri akarora akona nyumba ino ni ya design okay ure yagirire riu wona andu acio othe meka design icio ciothe ri macokaga makanengera quantity surveyor QS nigetha aeka mathabu ma wira uriku mawira ucio wothe nigetha agatara mathabu mothe ma wira ucio wothe na nigetha kauga muthingi uko ina mbeca ici twambata na iguru tukuthira mbeca ici oko ni undu koni marangi macio mothe uko mbeca ici ni tairo kana ni mirango kana ni dirisha aika mathabu macio mothe arikio wika mathabu macio mothe athondekaga document etagwo bills of quantities kana BQ okay BQ arikio guthondeka niyo riu ihuthiragwo ya guthie gwetha kandarathi niyo thitagwo tenda nigetha riu kurigana ura athondekete document iyo ri o contractor wothe ni gwikira thogora wake thini wa document iriku iyo na nigetha riu marikio gwikira thogora ucio wothe magacoka riu kuma hau o QS ucio agacokira document iriku icio nigetha agathondeka riu report ciake na nigetha kurigana report ciake iko ihwana ukamenyeka ni contractor uriku utawira ucio koguo ona itari ndiraingira makiria riria tugaga ati contractor ucio ni aririra muno kana ni arihia na thogora muno mako manyitanire na mundu ucio twenda quantity surveyor na niwe njoroge uyu kaingi muno ri na neke ngwire tuge bwana Njuguna haha ri kiria kibata makiria quantity surveyor ni mundu wi fata muno na makiria muno akorwo ati ni mundu mwehokeku tondu ona wi mwene nyumba yo ri no age kumenya kiria giothe gitarito wa mathabu mariko na nikio rukwenda mundu mwehokeku nigetha atigirire ati maundu mothe nimekwo gutari na undu wa cuke ni wega muno ndaigwa twagweta ataramu aingi muno twagweta nginya mundu uria ukunjira rangi twagweta nginya mundu ukunjira muti nguhanda nja mundu ukunjira uria ceiling yako ikorwo itarie andu acio othe ni aingi muno akorwo ni kimamo giakwa ndiretha ngeciria ucio ni thogora munene muno
ngenda kuria nĩ hakinyaga ukamenya rĩu kuma haha mwaka ũyũ nĩ ũrabatara andũ aya othe kana nĩ kũrĩ mwaka ũkoragwo ũhũthĩtio ũyũ tu wa gũkorwo ũgĩbatara ikĩro icio ciothe nĩ harĩ gĩthimi igĩkwĩra ũhoro wa ma nĩ gũkorwo atĩ ona wĩ mwako mũnene kana mwako mũnini he bata ũtigĩrĩre atĩ ataramu acio meho tondũ ũrĩa gwĩkaga rĩ ũrĩa maybe gĩthũngũ-inĩ maugaga ĩhĩ cheap is expensive okay atĩ kĩndũ kĩu kĩroneka kĩ raithi rĩ gĩtagwo gĩgakinya handũ gĩtuĩke nĩ kĩagĩa kĩ goro tondũ wathiĩ ũtarĩ na ataramu rĩ ũgathiĩ ũkore ĩhĩ mũthingi ũcio nĩ wekĩrirwo hihi tondũ mũndũ ũcio ti engineer rĩ ekire cuma nyingĩ mũno tondũ nĩ arĩtigĩra nyũmba ndĩgĩake atĩa kana hihi ekire cuma nini nyũmba ĩgeka atĩa ikamomoka no ti mahĩtia gwĩkĩra nyingĩ he mahĩtia tondũ wa rĩrĩ tondũ thĩna waku nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ we rĩ mbeca icio rĩ ndũkwenda gũthiĩ gũitanga mbeca kũ harĩa na ko nĩ wothire engineer rĩ ndũngĩakire atĩa rĩu mbeca nĩ nyũmba igĩrĩ ũngĩakira handũ wa nyũmba kĩ nyũmba ĩmwe kana mbeca icio nĩcio ingĩarĩhire nacio engineer ũyũ ona makĩria ona rĩu ona ko hihi nĩ ũngĩsavire imwe thĩinĩ wa maũndũ macio nĩ kuuga atĩ ona nyũmba ĩnini onakorwo nĩ yakwa hena bata ngorwo ngĩaria na ataramu aya he bata mũno na makĩria ningĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ hena mũtaramu rĩ nĩ hakinya handũ gwakorwo ĩhĩ ona rĩu gwakinya gwa kanjũ rĩ nĩ mekũbatara gũkorwo na mũtaramu wĩkĩte atĩa ũcorete nyũmba ĩyo na engineer akorwo nĩ atigĩte maũndũ macio mothe ma cuma icio nĩgetha nyũmba ĩyo ĩkahota kũrũgama tondũ ũngĩrora ta Nairobi ĩno nĩ kũrĩ nyũmba nyingĩ cimomokaga na makĩria mũno gũkorwo atĩ ataramu acio matiekire atĩa matietirwo moke marute niĩ njũgũna ng'ano ũyũ nĩ woni wakwa ti woni wa Kameme TV ti woni wa Ng'ũndũ na Ũikaro hena ataramu ndarora hau ndona ti bata mũno tondũ rĩu ta ũcio wa rangi na ũcio wa mũtĩ wĩ nja tareke tuge atĩrĩrĩ mbona njũgũna ũngĩrora mũno kwanja mũndũ wa interior designer rĩ oguo wauga no ko hihi harĩ nyũmba yaku ya gũikara rĩ ũngĩmũrehe kana wae kũmũrehe rĩ hihi hatirĩ hena tofauti o nene no ũngĩgathiĩ ũrore biũ nyũmba yakĩtwo wega biũ na nĩ mũciĩ kwanja gũkoragwo atĩ mũciĩ tu waku wĩ wika ona makĩria nĩ kuona atĩ ona ũrĩa mokaga kũu rĩ ona ko ti andũ a family yaku nĩ andũ nginya arata aku mokaga kĩ no kwenda gũtigĩrĩra ĩhĩ kũringana na nyũmba ĩyo yakĩtwo rĩ ona andũ mokaga rĩ ĩna riri na yakĩtwo na rangi ũrĩa ũthurĩtwo nĩ rangi ũrĩa wagĩrĩire no kinya handũ uge ĩhĩ ha nĩ ngũbatara kana ndigwĩka atĩa ndikũbatara no he maũndũ ũtangĩhota kuga ndũkũbatara ĩto ũngĩrora ta architect nĩ ũkũbatara engineer nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũbatara no interior designer no uge ĩhĩ haha rĩ onoko hihi nĩ ndamenya ĩhĩ ha nĩ gwĩkĩra rangi mũtune ani gwĩkĩra rangi mũirũ hona nĩho twĩtaga atumia na ciana kĩrĩa mwarĩ makauga ĩhĩ bedroom yakwa rĩ ngwenda kũrĩ huana ũũ rĩu kũu mũndũ eke atĩa nĩ weke mathabu make ndĩrenda tũkorwo tũkĩhũmũka tũgĩcokereria no nyende kũmenya bata wa ataramu makĩria na ningĩ wĩta quantity surveyor nĩ ngwenda gũkorwo ngĩmũrĩka wĩra waku na njĩra nene makĩria mwĩrori wa Kameme TV ndũgathiĩ haraihu ndũgũkorwo tũgĩcokereria thutha kahinda gatarĩ coho reke tũkorwo tũgĩkunda maĩ maya ma kĩndero